Thirikari nĩ ũrĩtio ĩtĩkĩre gũcokia iboko mathukuru-inĩ ona thengia wa ihoya rĩrĩ gũkorwo rĩkĩreganwo narĩo nĩ komiti ĩrĩa yacagũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ya kũrũgamĩrĩra gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩanĩra hamwe, igongona rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ arutwo tene a thukuru wa Gatũma-ini ũrĩa wĩ taũni ya Thĩka, maugĩte gũcokia gwa gĩboko mathukuru-inĩ nĩ gũgũkorwo gũgĩteithĩrĩria harĩ kũrũnga mĩtugo kũrĩ arutwo. James Kabogo nĩ agathĩrĩirie komiti ĩno ya gĩthomo nĩ gũkorwo ĩkĩnyihia subject nginyagia 12 na nĩ megũtigĩrĩra nĩ macinyihia makĩria. Nĩkĩ gĩathiĩ na mbere kĩboko gĩa thengio thĩinĩ wa thukuru? Nĩ kwagĩire na indiscipline. Ciana citũ ũmũthĩ ũyũ they are irresponsible, they are in college, matingĩrũngĩka. No wageria kũmarĩria makona tarĩ kũrĩa ũrarĩa magego, na koguo tũkagĩa na ciana na society ĩrĩa ĩtangĩhokeka tondũ matirĩ ũndũ metigĩrĩte, matirĩ ũndũ marona, matiratuĩka ciana ndũngĩrĩru wega, na bũrũri witũ nĩ tũkuona atĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩgũka nĩ tũkuona ciana kana na ciana kana athuri na anake arĩa matangĩhota gũtuĩka kũrũngĩka. Koguo niĩ ingĩ-recommend atĩ kĩboko kĩu no gĩcokio through commission ĩno ĩrarĩho. No tũkene mũno tũrĩa andũ aya akũrũ tondũ ithuĩ nĩ tuonete wega wakĩo, ona aciari itũ matũkũririe na gũtũrũnga. Ngwenda kuga kĩboko nĩ gĩcokio thukuru. Professor Charles Musyoki ũrĩa nĩwe chairman wa thukuru ũyũ augĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ matua thukuru ũyũ ũmwe wa thukuru iria njega gũkũ bũrũri-inĩ, na gũkĩrĩ ũguo nĩ ongereire na akauga thukuru ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩka wega mathomo-inĩ ũndũ ũmwe na mathako-inĩ. And this again is a way of giving back to the school, because we got together and realized it would be very good if the school could operate within a framework of a plan that defines where the school would like to go for the next 5 years, a plan that has a very good vision, a vision that is basically seeking to make the school the best public school in Africa in the next 5 years. A plan that also has a very good strategic objectives that seek then to position the school in such a way that it becomes the best school anywhere in Africa. Teresia Kĩgũro ũrĩa warĩ mwarimũ wa Gatũma-ini nĩ atetetie thirikari nĩ kĩrĩa ruga nĩ gũcerithĩria kwa mbeca cia ritaya kũrĩ arimũ arĩa mahurũkĩte wĩra. Tũkauga nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa arutwo acio gũtwĩciria, ti maita maingĩ arutani meciragio nĩ andũ, ona ti maita maingĩ mũndũ endaga gũtuĩka associated na mwarimũ, tondũ mwarimũ wenda kĩrĩmbia no nĩ mwega, tondũ marĩkĩtie kũrealize atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twamaheire foundation, and angĩkorwo tũtiamambĩrĩirie wega matingĩrĩ hau marĩ, matingĩkinyĩte hau marĩ. Tũgakenera ũhoro ũcio na tũkoiga atĩrĩrĩ, mwarimũ onake nĩ eciragio rĩrĩa maũndũ igai rĩraheanwo. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, arimũ tene a thukuru ũyũ nĩ maratugirwo na iheo ngũrani. Ngĩribotera Njata TV kuma thukuru wa Gatũma-ini ũrĩa wĩ taũni ya Thĩka, gũkũ nĩ kaũntĩ ya Kiambu.